Mboco mboco neanwo Murang'a kũrĩa kũrauma president. Atumia marĩkombithagio mbeca cia gũthiĩ kũhũra biacara kwao. No ti kũheo mboco. Eh, mboco ĩke atĩa? Mboco njiguaga itirahĩa. Ona ndũkende kũmenya ũhoro wa kũhĩa gwacio kana kwaga kũhĩa, ona nĩ arehe ĩrĩa ĩrahĩa, kinya ĩyo ĩrahĩa ĩthiĩ na kũu. Tirĩ mboco ta ĩyo gũcoka kũu kwanza kũrĩa kũrauma president. Ĩyo ĩtahĩa ĩtĩwe ĩtarahĩa nginya ĩrĩa ĩrahĩa ona ĩrĩa ĩ mwĩrĩ, mboco gũtirĩ mboco. Harambee. Pindua. Wĩre andũ magũcokerie pindua. Eh, nĩ wanyita? Na pindua, pindua nĩ kuga kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ hau gĩtirathiĩ wega, nĩ kĩbindũrwo. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a, ngehoka ũrĩ thayũ, niĩ na niĩ ndĩ thayũ, Ngai nĩ amenyereire na nĩ ndagĩũka mũthenya ũngĩ na incoming president 2027. Ũyũ nĩ mũtungatĩri, nĩ mũini, nĩ mũnabii, nĩ ndungata ya Ngai na nĩwe ũragĩkorwo ũkĩrũgama gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte wa 2027, na ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ matiganĩte, atwĩre maũndũ marĩa abangĩte na kuma kwĩrĩgana atũire kũ, no arendia kĩoneki. Nĩ twatigĩrĩire bado nĩ araka kĩndũ kĩũĩkaine, nĩ aragia mũno ũhoro wĩgiĩ ikũmbĩ rĩa Ngai, no thaa ici arũgamĩte mũno na ũndũ ũĩkaine gũgĩtuĩka ta president kana mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana. Asante sana. Niĩ ndĩ thayũ nyarari witũ. Na no ndĩyũmĩtie. Nĩguo. Na ndainire hĩndĩ ĩmwe kwĩ mwaka wa 2014, kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki. Na no nũmĩtie nginya ũhoro ũcio nginya thaa ici. Ona rĩrĩa ndĩrarepresentaga maũndũ makwa ndĩraugire tondũ mũndũ anerathĩra rĩ, andũ aingĩ no mende ũrekie kĩoneki gĩaku, no mende ũtige ũguo gwĩkaga na ti ũrĩa atĩ megwĩka ũndũ ũcio. Ũguo kĩndũ itangĩka No kũrekia no kĩoneki. Kũrekia kĩoneki. Ĩni. Njoke ngĩoe kanya gaka ngeithie mwĩroreri na macambĩki maku, na nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ ka macambĩki maku nĩ harĩ o macambĩki moĩ watoro wa matha mamũrũmagĩrĩra makĩenda kũmenya ũrĩa arenda. Njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ ũkĩnjĩtĩkĩra gũkĩ kana gũkĩndoranga ũrĩa ndĩragĩthiĩ nyarari witũ. Nĩguo, nĩguo. God bless you so much. Amen. Asante. Ĩni. He, watoro kuma kwĩrĩgana he maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka. Ah, nĩ ndatigĩrĩire ũkĩaria ũhoro wa ikũmbĩ rĩa Ngai, ndimenyaga wakinyanirie narĩo kũ. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩ, rĩtingĩakĩka ũtarĩ president. Nĩkĩo ndaugire nĩ ngũrũgama president. Rĩtingĩakĩka ũtarĩ president. No nginya ũkorwo either akorwo nĩ president wa itũra rĩna, harĩa ikũmbĩ rĩu ũkũrĩaka, ũkĩige kanitha, ũtongoragie gĩkundi kĩna nĩgetha ikũmbĩ rĩakĩke. Ũguo no nginya wambe wethe ũthamaki. Ndiakĩo nĩ nyambe njethe ũthamaki. Ũretha wa bũrũri Wa wothe bũrũri rĩu. wothe nĩgetha ikũmbĩ rĩingĩre ũrĩa ndĩrĩendaga na ũrĩa nyonaga rĩhana. Ĩĩ no rĩu rĩ, ndĩrenda gũkĩamba ũkĩmenye ũndũ tũgĩaka ikũmbĩ rĩ, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno marabatarania bũrũri-inĩ. Ĩni. Maũndũ ta marĩkũ ũguo? Na kũrĩa kĩrĩa-inĩ nĩ ndatigĩrĩire by the way nĩ wathiaga, ndiũĩ kana nĩ wathire kũrĩa kĩrĩa-inĩ kũrĩa, nĩ Mathioya kana nĩ kĩrĩa-inĩ? Mathioya. Mathioya ĩĩ. Warĩ o mũthingi wa ikũmbĩ na no ngĩtanyĩte no ngũcoka oro ũguo. Rĩu ndĩna wathi mwerũ wa kwĩra andũ nĩ ngamwakĩra ikũmbĩ, no mwambe mũthure ta president wa bũrũri wa Kenya, nyambe nginye mbeca-inĩ kana nginye authority-inĩ. Ndũĩ ũthamaki? Ũthamaki nĩ authority. Ta rĩu no uge nĩ ũrenda gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai wĩrwo ũraka atĩa? Watho wa bũrũri rĩngĩ ũigue ũgĩkwĩra ĩhĩ, wahota kwĩrwo gũthũkia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Na ũkoragĩre tondũ no wĩ watho-inĩ atĩ we nĩwe mũnene wa watho, commander in chief. Commander In chief. Hĩndĩ ikũmbĩ nĩ rĩgwakĩka. Nĩ rĩgwakĩka. Ĩni. No atoro ngĩonaga ona ũtarĩ ũrakinya, ĩ andũ mangiuga atĩrĩrĩ, amba ũtwĩkire ũũ ĩ, nĩgetha tuone ta rĩngĩ capability yaku ĩkinyĩte ha, ũtwakĩre ikũmbĩ ta rĩu nĩgetha tuone kana nĩ tũgagũthura hĩndĩ ĩyo ta Ũndũ wa mbere, president. ũndũ wa mbere ona gwaka ikũmbĩ rĩ, okay, gũthurwo ũtuĩke president kana toguo ndĩroiga rĩ, Ngai akoragwo nĩ akwamũrĩte already. Na kĩrĩa ũgeka rĩ, na githĩ to kũ enforce watho nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ wĩ thĩinĩ wa watho. Atĩ nĩgetha wauga ũmũthĩ rĩrĩa gũthiĩ kũna bũrũri wothe ũgakorwo rĩu ũrorete na kũu wauga. Ũguo na njĩra ĩngĩ rĩ, authority ĩyo rĩ, Ngai nĩ akoragwo ambĩte gũkũhe. Tondũ ikũmbĩ ndũngĩaka nginya wĩ we. Ũgwaka oro na andũ. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ĩĩ. Ũguo nĩ ingiuga ndĩrenda gwaka ikũmbĩ gwitũ Mũrakĩri kĩrĩa-inĩ. Ngarĩaka ona andũ a kũu na andũ angĩ a wendi mwega. Nĩguo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ikũmbĩ rĩke atĩa? Rĩakwo. Rĩakĩke. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wambe wethe ũthamaki ũrĩa ũrĩgũtwaragĩrĩria kĩ? Nĩgetha gũkĩragwo watũra ũratwakĩra ikũmbĩ akoragwo e kĩ? Tondũ no nginya wambe ũtuĩke kĩna nĩgetha wĩke atĩa? Makiri matiriugaga wĩ mũini. Ah, ndĩ mũini bado, no nona mũini no aine nĩ ũndũ wa ikũmbĩ. Na rĩu ikũmbĩ rĩtingĩakĩka gũtarĩ na kĩ, ũtarĩ in power. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No nginya wambe ũmenye, no nginya ũtongorie, ũcoke rĩu rwĩmbo rũrũ ũrũhũthagĩre kũgacĩrithia maũndũ ma ikũmbĩ. No rĩu kau ithe gatikĩrĩ kaũndũ ka pass by. Nĩ ndĩrarũgama president wa bũrũri wa Kenya. Ũtanoka gwĩciria ũhoro wa kũrũgama president wa Kenya rĩ, nĩ ndĩronaga nĩ ũracapotaga mũndũ. Ĩĩ, Ruto, Thirikari. Thirikari-inĩ. Thirikari ĩno ĩho ĩ gĩtĩ-inĩ. Na mũno makĩria nĩ ũracapotaga President Ruto. Ndimenyaga kana nĩ wakinyire kũrĩ we, nĩ muonanire nake, nĩ wamwendeirie kĩoneki kana gwathire atĩa rĩu nginya ndũramũnyita mbaru? Ũndũ wa mbere rĩ, ndendaga kũmuona we mwene tondũ ndarĩ na maũndũ marĩa mahithe. Nĩwona mũndũ no akorwo ena ũndũ arenda gũthiĩ kwĩra mũnene. Rĩu andũ maiguaga watoro wa mathĩna athiĩ kwĩ president, arenda gũthiĩ kwĩ president. Ah, makona nĩ ithako, makona ti ta harĩ ũndũ ingĩthiĩ twaranĩrie nake, no ndĩna kĩoneki ndendaga tũgayane nake. Nĩ wanyita? Njĩra ikĩraiha, maũndũ makĩingĩha njĩra-inĩ, tũranyitania na akũrinũ makari maũndũ maingĩ. Arabu na twakinya kũrĩa no nginya wĩnyihie tondũ mũcemanio no no ngari ndakĩũthondekete hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ State House tondũ ndagĩkinyire State House hĩndĩ ĩyo tũrakĩrĩ na akũrinũ othe bũrũri mũgima. No wathiĩ kũrĩa rĩ, nginya andũ aya mũtwaranĩte nao na arĩa mahingũrĩte kanya na nĩ moĩ biũ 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 watũra wa mathaa akoretwo agĩthiĩ gwakwa akĩenda kuona president, matietĩkĩrire ndĩmuonere handũ harĩ. Haiya, watoro warĩ ũmwe wa akũrinũ arĩa mararĩ kũrĩa State House? Niĩ ndarĩ hau na ndiathiĩte State House tondũ twathiĩte tũtiathiĩte gĩsiasa. Nĩ president we mwenyewe. Na ndĩrendete gũtheria ũndũ ũcio wega nĩgetha andũ maũnyite. Nĩguo. Akũrinũ makoretwo magĩka mahoya mao mwaka o mwaka. Mahoya macio hĩndĩ ĩrĩa tũramekaga ũthamaki-inĩ wa Uhuru rĩ, Uhuru nĩ arabacilitĩtaga mahoya macio o mwaka o mwaka. Akaruta mbeca cia kũgĩra akũrinũ kũndũ na kũndũ bũrũri wothe nĩgetha moke gĩthomo kĩao kĩa national. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na nĩ arutaga mirioni 20 Uhuru. O mwaka o mwaka mirioni 20 ĩyo nĩ ũndũ wa gũtĩa akũrinũ na nĩgetha macokanĩrĩre. No Ruto aingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ endire kũnyihia ũhoro wa kũheana mbeca cia gũcokereria akũrinũ. Na by the way nĩgetha andũ makuũkĩrwo wega, hĩndĩ ĩyo twarĩ State House, tondũ ndetĩkĩrire kũ release mirioni mĩrongo igana Ĩrĩ. Ĩrĩ. Endire atũ host State House, nĩ ũranyita? Atũ host State House nĩgetha eherere kinya ngarama ya kũruta mbeca rĩngĩ atĩ nĩgetha akũrinũ makarehwo State. Iria mirioni 20 ciarutagwo mwaka o mwaka. Ĩĩ, na ũmenye nĩ kũrĩha kĩwanja na facilitation ya maũndũ maingĩ ona gũgĩkua andũ kuma kũndũ na kũndũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩ ndanyita. Ũguo orĩire ngarama agĩgĩtũhe gĩikaro gĩa State House. Na rĩu kuma aingĩrire amũhete gĩikaro o mũthenya ũmwe. Agĩtũhete gĩikaro kĩu kĩa State House mũthenya ũmwe. No mahoya ta rĩu na ma last year no magĩkĩtwo. Onakorwo matiagĩkĩirwo State House no nĩ makĩũĩkaine marĩ kuo na nĩ magĩkirwo. Ũguo mahoya nĩ makoragwo mekuo oro mwaka oro mwaka. Ũguo na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩ, andũ arĩa monire tarĩ State House twathiaga tarĩ campaign twathiĩte. Tarĩu niĩ ndathire kuo no ndiathiĩte gĩ campaign. Wathiĩte Aca nĩ kanitha. atĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mwaka kĩa mwaka ũyũ gĩgũthio State House. Na kũrĩ kĩanakorwo Karau, kũrĩ kĩanakorwo Naikuru. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na rĩu andũ nĩ maiguĩte tũkoretwo twĩ Kasarani atĩ mwaka ũmwe nĩ mĩaka mĩingĩ. Ũguo gĩthomo kĩa mũkũrinũ nĩ gĩkagwo. Ona tarĩu next year no tũgeka gĩthomo kĩu. Na tũgagĩkĩra kũndũ kũngĩ. Wanyita? Rĩu koguo andũ arĩa maugaga twathiĩte State tarĩ mbeca twathiĩte kũgĩra rĩ, nĩ moranĩirwo nĩ kaũndũ kanini. Marabatara gũthererio ũndũ ũcio onokorwo ndikwenda gũkĩwaria mũno tondũ nĩ ũkĩrĩ mũhĩtũku. Nĩguo nĩ ũkĩrĩ mũhetũku no tũrĩ hau tondũ nĩ twaũgweta wa toro rĩ, nĩ kwagĩire na thigithigi thutha wa kwĩrĩkana akũrinũ nĩ maheirwo mũgũnda na ngĩigua nĩkĩ kwĩna thigithigi tondũ harĩ akũrinũ amwe mambirie kuga ona mũgũnda ũcio rĩ wagũrĩtwo tene nĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya. Ndirakĩmenya ũhoro ũcio nĩ ma kana nĩ atĩa tondũ nĩ kwagĩire na ngũĩ nyingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio warutĩtwo oro tene, ti atĩ wagũrirwo hĩndĩ ĩyo ũcio, ti atĩ ũragũrirwo rita rĩrĩ. Ona twathiĩ kuona mũgũnda ũcio rĩ, nĩ mũgũnda ũcio nĩ balance yatigarĩrĩire, ũguo nĩ harĩ mbeca ciabatara kuongererwo nĩgetha mũgũnda ũcio ũkorwo warĩkĩrĩra wega. Na ũndũ ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona mũgũnda ũcio bado o tũgĩthiaga mũgũnda-inĩ oro ũcio no wongereirwo ĩka ingĩ 4, ciarĩ 6 igĩtuĩka ĩka 10. Ũguo maciaro ma State House no makĩgĩire ho. Mũgũnda ũrĩ ho na mũgũnda wĩ sawa. Na ũguo kwĩragwo nĩguo mũgũnda ũcio ndwarĩ wa atĩ waheanirwo rita rĩrĩ tũrakĩrĩ State House. Aca. No rĩu ũhoro wa kuonanio kwa mũgũnda ũcio nĩ andũ arĩa matũrĩte marũmagĩrĩra kĩoneki kĩu gĩa kũrehe akũrinũ hamwe rĩ, ũtũrĩte oro ho. Ũguo no andũ nĩ makũbatara tu gũthererwo. Ningĩ tũtiabatara gũte tũkĩgĩa na ngarari atĩ tũtiraheirwo gakĩ kana maũndũ maingĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa gĩathiĩte gũtwarĩrwo mũthamaki wa bũrũri rĩ, nĩ gĩa gwaka Bible College. Na tondũ mũgũnda wĩho rĩ, na construction ya gwaka Bible College nĩ nĩ onokorwo ndibuatĩrĩire mũno, no nĩ atĩ nĩ yonanirio na ĩgĩtuĩka nĩ yahĩtũkio, nĩ ĩgũkĩambĩrĩria. Ũguo maũndũ macio no maragĩthiĩ wega. Haya, tũtigane na macio ma mũgũnda na gĩthomo gĩa kũrinũ, tũcoke harĩ we. Wakinya kũrĩa State House rĩ, we ũtũrĩte wĩna kĩoneki gĩa kũnyitĩrĩra president na nĩ wendaga, nĩ warĩ na woko nginya gũthiĩ nginya State House nĩgetha muonane nake. Hĩndĩ ĩno wakinya ndũkũheo nginya kanya. Eh, hau nĩho ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Eh, Nyarari ya Mũrang'a tũraga na andũ matũnyararĩte mũno na magatũhũthia mũno. Makona ti tũngĩhota kwarĩria mũthamaki wa bũrũri no mwarĩrie na ũgĩ wa Ngai ũrĩa Ngai aheaga mũndũ. Eh, na ni ndũngĩagĩtindĩka ũtangĩheo kanya ndũkanathiĩ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ kũndũ wĩtĩtwo ũnyitĩtwo ũgeni, ndũkanathiĩ gwĩtwarĩra atĩ gĩtĩ kĩa mbere kana uge ũndũ oro wothe. Niĩ ngĩthiĩ kũu ndathire tondũ ndathiĩ ndĩ mũkũrinũ, no ũhoro wa kũheo kanya ga kwaria kumanaga na gũtambũrwo, ũrĩa andũ magũtambũrĩte na ũrĩa makũhĩtũkĩtie. Mangĩkorwo nĩ makũhĩtũkĩtie no makũhe kanya karĩa warie na uge ũrĩa ũkwendaga kuga. No ũngĩona kanya kau gatinathondeka rĩ, ndũtindaga ũkĩaria ndeto icio mũno. Tondũ niĩ ndiaririe atĩ nĩ ndagire ngĩimwo kanya kana kĩ, aca. No tondũ ndonire gatinoneka hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩrona ona ndikũbatara gũtinda ngĩra ngĩka maũndũ mangĩ. President tũgũcemania nake, rĩu ngĩaria ndũmĩrĩri ĩyo ndĩmĩhingie, angĩona nĩ ĩmwĩgiĩ rĩ, nĩ egũkĩnjetha. Ĩni, akĩ no nginya angĩnjetha. Ĩ, rĩu to nginya ndinde ngĩteite ihinda rĩake rĩa no njethwo bado. Ĩ, bado no wethwo, by the way. Ĩni. Nĩguo? Ta rĩu ndĩiguire mũgambo wa Ngai na andũ matiramenya nĩ mũgambo wa Ngai ũranjarĩirie. Na ndũnanjarĩria atĩ nĩgetha thiĩ ndũgame. Mũgambo wa Ngai ũranjĩra ta hũthĩra ciugo ici ũkiuga nĩ ũrarũgama. Irĩkũ? Ĩĩ, wathiĩ kũrĩa wathiĩ, wathiĩ Mũrang'a, ta hũthĩra ciugo ici uge nĩ ũrarũgama. Kiugo nawe ũraigua nĩ chant. Ndũkarũmĩrĩre chant ya kuga two term. Na ndikũrũmĩrĩra chant ya kuga atĩ one One term. term. Aca. Ndoka na chant yakwa ĩgũtũma ona ndaigua ndathiĩ kũndũ nĩ ũkũigua hena mũgambo na hinya waguo umĩte mũndũ ũcio thutha. Nĩ wanyita? Nĩ Ngai ũkwĩra na nĩguo tũinaga. Rĩu niĩ nĩ njugaga, nĩ njiguaga kiugo kiumĩte kũnene mũno. Na kiugo kĩu rĩrĩa ndagĩkĩra meciria-inĩ ndanjia gũkĩaria gĩkagĩa na hinya wakĩo. Kĩrerwo pindua. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Mũgambo wa Ngai ngĩigua kwarĩ ndĩna kĩndũ ta thikũ 5 kuma ndawaigua. Ndũkauge one term kana uge two term. No wathiĩ uge atĩrĩrĩ, Pindua. Harambee. Pindua. Wĩre andũ magũcokerie pindua. Eh? Nĩ wanyita? Na pindua, pindua nĩ kuga kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ hau gĩtirathiĩ wega, nĩ kĩbindũrwo. Abero tiga kũngenia. Atĩ Eni. harambee. Ndauga Pindua. ĩ, na ithuĩ ona ndũthikĩrĩrie Gachagua. Harambee tũ andũ makauga one term. We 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 thikĩrĩria. Rĩu niĩ ndamera harambee tondũ nĩ kuoyanĩra, harambee nĩ kuoyanĩra. Nĩ tuoyanĩre atĩ harambee tuoye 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 mbere inyuĩ mũkoiga pindua. Ĩni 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 bũrũri ũgũikara Pindua. gatagatĩ. Rĩu gũpindua rĩ, unapindua nini? Wa mbere nĩ mwerekera wa ũndũ, nĩ ũranyita? Ta rĩu wa mbere ndĩrenda andũ manyite wega mũno nĩ kũgarũra manifesto ya president, nĩ ũranyita? Ndĩmĩgarũre njĩkĩre yakwa ĩrĩa ĩrathiĩ ta ũrĩa Ngai anyonetie, noguo nĩguo wega, tondũ kwaria ma bũrũri wa Kenya inegene rĩu rĩothe rĩkuo no nginya rĩgĩkorwo rĩna gĩtũmi. Yeah, that is true. Nĩ wanyita? Na rĩu haha ndĩrakwa ndirĩ na itherũ. Rĩu kũrĩa guothe ndĩthiaga wona watoro wa matha uga harambee Pindua. Eni, tũgarũre Nĩ kũgarũra. manifesto ĩyo ĩho, twĩkĩre rĩu ĩrĩa ĩraruta wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Manifesto ciaku rĩu nĩ irĩkũ watoro? Manifesto rĩ, nĩwona rĩu ndamba ndamba kũrehe chant atĩ Pindua. ndakinya Mũrang'a ndoka gũcenjia, ndoka na mũgambo wa gũcenjia manifesto, na ti atĩ nĩ manifesto atĩ ĩkaruta 2027, ĩgarũre nginya thaa ici. O nginya thaa ici tũtũ Kinya tũrakinya thaa hĩndĩ ĩyo. ici. Kinya thaa ici. Manifesto yakwa rĩ, ĩretwo Goodwill Economic Agenda, yani agenda rĩu reke tũmĩte, reke njuge nĩyo manifesto rĩu ĩ in general. In general ndũrĩ na maũndũ atĩ marĩa we Nĩyo ũrenda ndakwĩra gwĩka? ũguo. Nĩyo goodwill goodwill. Ĩ, nĩyo manifesto. Goodwill nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩka ũndũ Na ũndũ wa kuona ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega Wana wagĩrĩire. Na no ũrutĩre ngarama ya gwĩka ũguo. Tondũ ndĩrona nderutĩra ona ũngĩnjĩta tondũ nĩgetha njũke njarie ndĩ na goodwill, tondũ ũndũ ũcio ndĩrona ndĩrawona rĩ, ona we wĩna goodwill ya gũka kũnjĩka video. Nĩ ũrerutĩra ũgate ihinda rĩaku ũke wambe woe maũndũ ma watoro wa matha. Goodwill ndauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya biacara nyingĩ kũrĩa kũingĩ cigĩtwo rĩ, nĩ ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, nduka ĩyo na wathiĩ kũiga ĩna goodwill, kana ũkaigua mũndũ auga atĩ nduka icio ndĩronire cia kũhana ciĩna goodwill. Goodwill nĩ kĩndũ kĩruta gĩtagio nĩ mwene atĩ ngũnengera mũndũ ũrĩa wĩna goodwill, yani wĩna will ya kũrutĩra wĩra handũ haha. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, atĩ ona ingĩmwĩtia mirioni 2 tondũ nĩarona harĩa njakĩte nduka nĩ handũ prime, nĩ handũ hega rĩ, no arute. Kũruta. Nake mwĩtia wa goodwill nĩ akoragwo ena kĩoneki gĩa kũndũ kũngĩ. Ũguo no ũkore ndaka building nene, no nduka cia harĩa thĩ ndĩna ta ithano. Ngoiga rĩu haha rĩ, ngwenda mũndũ ũkũnengera mirioni 2 2. Rĩu mirioni ici igĩrĩ waneo rĩ, no ũkorerere either ciathiĩ gũ activate account rĩngĩ nĩgetha ĩnyihanyihie mbeca kana ĩhote gũkũhe mbeca na ihenya, kana ũthiĩ ũgũre kĩwanja kũndũ kũngĩ na wanjie development. Koguo goodwill nĩ ĩteithagia mũndũ na njĩra nene mũno. Na njĩra nguhĩ, na njĩra ngu Na njĩra nguhĩ. Nĩ niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ nĩ nganina kĩndũ gĩtagwo tenda. Nĩ waigua tenda? Ĩĩ. Tenda ta rĩu tenda cia gwaka mabarabara, tenda cia supply cia indo nyingĩ cia thirikari, nĩ gũthĩrwo ciũthagĩrwo. Gĩũthi kĩu nĩ ngakĩingata Kenya. Ũgakĩeheria nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ ndehe kĩndũ gĩtagwo ngundu. Nona mũndũ oro ũcio ũgũthagĩra tenda ena willing, e kĩndũ akuĩte atĩ wona ndarĩa tenda ĩno rĩ, nĩ ngũhororera mbeca ciakwa handũ harĩkũ? Hau. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu niĩ ndoka ngeheria kiugo tenda, ndehe kĩndũ gĩtagwo good Goodwill. Goodwill. No ĩgakorwo ĩtarĩ o tenda ĩyo. No rĩu nĩ Nĩ ũgakorwo ũkĩme tofauti, nĩ tofauti na tenda, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wagũra goodwill nĩ ũgũkĩbatara ũmuonanie. Nĩguo. No thaa ici andũ arĩa marothĩra tenda cia gwaka barabara, cia supply cia indo cia thirikari, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ma tenda, nĩ mariĩ mũno. Rĩu nĩ kuga akorwo nĩ ta rĩu ministry ya health ngendagia goodwill yayo. Niĩ ngane ngetia tiririoni cigana? 2. We oya ministry wĩgie nayo, kana board ĩyo ĩna itonga icio ciothe ciũthagĩra tenda rĩ, cioe ciĩgie na ministry ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu kĩrĩa mwendaga gũthũkũmĩra kũu muoe mũthũkũme. Nĩwanyita ĩndũ arutĩra goodwill. Rĩu ũkohũrĩre biacara ĩyo we wothaga, wonanie na andũ acio nĩ ũramonania nĩ waya. Ũyũ agũrĩte tenda ya supply yake na ũyũ agũraga tenda ya supply, koguo mwanengerwo mũrĩ aingĩ. Mũrĩ aingĩ, okay. Ndamwenderia ĩ goodwill. Rĩu maũndũ macio mwĩke arĩ inyuĩ na ministry mũmĩranie arĩ inyuĩ. Nĩ ũranyita? Ndanyita. Na nĩ mũcũthĩrĩirio nĩ Akenya aya. Ũrĩa mũreka. Mũreka. Na niĩ ndĩ ndĩmũcũthĩrĩirie ta president wa bũrũri wa Kenya. Nĩwona ũguo Ruto arathiĩ agatinda agĩkũgĩrwo nĩ andũ, nĩ oire mbeca cia SHA. Rĩu ti niĩ ndĩoyaga. Maũndũ macio mothe marĩoyagwo nĩ board ya ministry. Nĩguo ya ministry ĩyo. Nĩ ta kuga rĩu national government, rĩu president ũguo areka rĩ, no erutĩre mbara nene mũno. No korwo wĩra ũcio nĩ awoete akawĩhokera ministry. Ministry. Nayo ministry ĩyo rĩ, ĩna board. Board ĩyo rĩ, nĩyo ĩgũrĩte goodwill ya kũhũragĩra biacara kĩ thĩinĩ wa ministry ya health. Okorwo rĩu nĩ ta ministry ya health, gũkorwo na board yao. Okorwo nĩ ministry ya education, ũguo ũguo. Ya ICT. Rĩu nĩ kuga atĩrĩ, ta rĩu ngũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha ũhote kũ understand ũrĩa ndĩrakwĩra. Thibitarĩ ya private rĩ, na ya public rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩthondekanagwo wega? Ya private. Nĩ ya private. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa ene thibitarĩ ya private mena facilitation ciothe. Tondũ mũndũ ũcio araruta wĩra ũcio wĩ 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 wĩra. Wĩ wĩra. Niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ ngeheria maũndũ ma public tondũ matirawaka. Ona gĩthomo nĩ gĩkarĩhagwo, niĩ ndikarehe gĩthomo gĩtararĩhwo. Ndũkarehe gĩa bure. Aca, ndikwenda gũkũhenia. Tondũ toiga nĩ twende maũndũ ma tũhũ, matikoragwo me mega. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No kĩndũ gĩothe ũrathogorera nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega. Reke twaranĩrie ma Akenya. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ona thukuru iria cikoragwo kuo cia public na ũngĩciringithania na cia private, cia private ciĩna gĩthomo kĩega. Ũguo ndaingĩra thirikari-inĩ nĩ ngatangatha gĩthomo gĩgũcoka kũrĩhwo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tweherie maheni. Na tweherie ũhinga, reke tũrute wĩra wothe wĩwĩ. Wĩ wĩra. Ta reke ngũcokie gũkũ kwa health. Okay. Ĩ nĩ ũmenyaga ndagĩtarĩ no arute wĩra, arute wĩra gwa thirikari na acoke akorwo nĩ aigĩte ka private gake? Of course. Ona ũkĩonaga wathiĩ Bas. wathiĩ kwa thirikari wĩragwo thiĩ chemist ĩrĩa fulani. Ĩni. Ũgũre ndawa. Rĩu hau. nĩ nganina mĩthia ĩrĩ ya mandagĩtarĩ. Njuge ndĩrenda maũndũ marĩa maingĩ nĩ ma kĩ na ndũkaruta wĩra kũndũ maita merĩ, no ũngĩkanyitwo wĩna kĩndũ kĩngĩ wĩigĩte kando noguo nĩ tũrĩkuoyagĩra ikinya. Nĩ itha akorwo aruta wĩra gwa thirikari nĩgetha andũ matikagege ndagĩtarĩ rĩmwe na rĩmwe atĩ araruta wĩra agĩcerithagĩria nĩgetha akaruta wĩra gwake. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thibitarĩ nĩ ngarehe ũhoro wa gwĩkĩrĩra private mũno kũrĩ public, tondũ kũrĩ o maũndũ marĩkĩaga matininagwo mothe. Nĩ wanyita? No ndoiga ũguo nĩgetha rĩ ndĩrenda kũrutithania na itonga iria cingĩhota gũtũrehera facilitation njega cia kĩ cia mathibitarĩ. Ũguo na ũguo noguo ndakwĩra, nginya gĩthomo noguo ngeka. Gĩthomo nĩ gĩkarĩhagwo. Hakuna Niĩ ndikwenda masomo ya bure. Hakuna masomo ya bure, nĩgetha rĩrĩ ndũgatitikithagie mũndũ mũrigo wa kuongerera mũtu na rĩngĩ ndarĩ na mwana arathomithia. Ya, nĩguo. Kana tondũ Gen Z nĩraugire ndĩkwenda kũhikania na kũhika matakena ciana menao. Matirĩ na ciana. Ũrakĩruta wa wĩra wa kũmongerera mũtu nĩkĩ makarĩhĩre gĩthomo gĩa ciana ciene? Ndiũĩ kana wanyita. Ndanyita. Ũguo gĩthomo rĩ nĩ ũrĩrĩaga tondũ ti andũ othe maratho. Ti andũ othe marathoma. Rĩu ũkoragĩra gĩthomo nĩ tondũ wa kũrenga igoti rĩ, ũrakorera nginya mũndũ nĩ akũrire no mũtu nĩ arenderio goro akĩrwo kwĩna gĩthomo gĩa tũhũ bũrũri ũrĩkũ. Ĩĩ, bũrũri ũyũ. Nĩgetha mũrigo ũgakuo nĩ mwene he kĩndũ Reke ũrĩthiĩ reke mũndũ akuage mũrigo wake. Waciara twana tũingĩ ũmenye noguo wĩna ngarama ne. Ngwĩciria rita rĩaku waingĩra tũtigagĩciaraga basi. Ai, Eh, mwĩroreri. Harĩa harĩa gũtũma wone kaũndũ ndĩrakwĩra. Gĩthomo nĩ gĩkarĩhagwo. Nĩ wanyita? Thibitarĩ ũkarĩhaga wega ta wega nĩgetha rĩu ũhoro wa kũrĩha kandi ĩyo ũrĩa mũrabe ngũmĩta health insurance. Health insurance rĩ ĩ thĩinĩ wa board ya ministry ya health rĩ, nĩ ũkarĩhaga kandi ĩyo wende kana ndwe. Kana ndwende. Na ni watho ũrĩa ngarutaga nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo nengeranĩte ministry kũrĩ goodwill kana na goodwill njoke nyone kũrĩ andũ matarathondekwo Kenya. Gũtirĩ mũndũ niĩ mwaigua waigua nĩ ũrenda gũthiĩ thibitarĩ na handũ wahingĩrio, no thimũ ndĩkoragwo njĩkĩrĩte irĩre kwa mũnene njũke menye nĩkĩ gĩatũma ũhingĩrĩrio hau nja, nĩgetha ũkamenyeka kana nĩ kandi ũtoima na kandi ũngĩkorwo nĩ goro ĩgĩte ũkaga ũrĩa ambaga kũingĩra ũgathondekwo ngakũrĩha ũgĩthondekagwo. Nĩ ũranyita? Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩkĩgirĩrĩria mũndũ agĩe na kandi ya gũthonde Ya gũthondekwo. Ya gũthondekwo, na kũu nĩ ĩgakĩrutaga andũ magathiĩ makĩrorwo kana mena kandi. Rĩu Koguo thirikari nĩ ta kuga rĩu mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ o yothe agakorwo na kandi. Ta thikĩrĩria ngwĩre, handũ ho nyite kandi rĩ, kana niĩ nduĩke nĩ ndĩrarĩ enforced ũguo ũrona SHA ĩgĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ, ndĩrathiĩ wega, ĩyo ti system njega. No ingĩamba njoe goodwill ya ministry, ithe ti gũkĩrora ũrĩa maũndũ mararutĩrwo wĩra, ona ũrĩa ĩkĩrũgamagio nĩ mũthigari akũria ndĩrenda kuona kandi yaku ya health. Ala. Nĩ ũranyita? Nĩ arenda kuona tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ti ithako. Nĩguo. No nĩ wona niĩ ti niĩ ndĩrakũria atĩ ndakũria ũguo tondũ rĩ nĩ tũrenda ministry ĩrĩa tondũ nĩ yaheanire mbeca, nĩ tũrenda ĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ithuĩ tũrenda mũndũ agakorwo nĩ eka atĩ nĩgetha ngamenya we wagĩte kũrĩha nĩkĩ. Akorwo ndũrĩ na mbeca tũgakũrĩhe. Wakũrĩhĩra. Twakũrĩhĩra. Goodwill yakĩrutirwo tũkĩrĩ na mbeca. Na njĩra nguhĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngatongoria bũrũri wĩna budget ya mbeca irutĩtwo mbere cia mĩaka ĩyo 5. Ta rĩu ndarĩte tiririoni igĩrĩ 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 o ministry, itonga ihothanie ciĩke mũcango indehere mbeca. Ũtanaingĩra gĩtĩ-inĩ. Ĩ ndaingĩra gĩtĩ ndũ ndũngĩkĩmetia mbere. Ĩ, ndũngĩmetia. Ndaingĩra gĩtĩ-inĩ tondũ ministry icio ciothe thutha wa mĩeri 6 nĩ ngakorwo ndĩcituĩte ndĩcineanĩte na ngundi, ngamera rehei mbeca, rehei mbeca, rehei mbeca, mũigĩrĩre haha ministry icio, thongai nacio mbere. Ũguo niĩ ndĩ ta president ngakorwo na mbeca cia mĩaka 5 iria cigĩrĩirwo ci cia goodwill cia ministry ici ciothe 21. Ndũgatindaga ũkĩgia Kenya. Aca, ngameraga mbeca iho. Bũrũri nĩ wakĩagĩra mũno mwĩroreri. Harambee pindua twĩkĩre Pindua, watoro eni, eni. maũndũ magĩrĩre ehe. Yani ministry rĩu nĩ kũria atĩrĩ nĩ mwarutire goodwill nĩgetha mũrani nĩkĩ itarakĩona ka mũrambia kwĩgia ningĩ na mũtũraga mũhatĩkanaga na matenda niĩ kana nĩ Nĩ wanyita ndanyita thibitarĩ ngoiga ndĩrenda ciauma gũkũ nginya kũrĩa kũrĩa kĩanda nĩkuo ndĩrenda ũguo tondũ maugire nĩ mũkũhota ndũĩ goodwill yonanagia mũndũ nĩ ekũhota Nĩguo rĩu ngoragia nĩkĩ itarona thibitarĩ kũra nĩkĩ itarona thibitarĩ Moyale Ĩĩ. nĩkĩ itarona thibitarĩ Isiolo nĩkĩ kĩgirĩtie thibitarĩ cingĩre kũna na inyuĩ mugĩte nĩ muoya goodwill nĩ mũkũhota gũtheremia mathibitarĩ na mbia cianyu ndiũ kana nĩ wanyita yani ministry ya health ndĩmĩnengere itonga na njĩra nguhĩ ministry ya education ndĩmĩnengere itonga ona gũtirĩ handũ ũkagũraga ibuku rĩa mwana Iya, makaheagwo cukuru. kĩndũ kĩngĩ nĩgetha nguo nĩ gĩthomo nĩ gĩkahũtha ngoiga tũtiathomithia ciana ici nĩgetha igĩe na ndigiri ikona wĩra kũna mũthomithie ciana ici na arĩa matarĩ mbeca mbeca ciao ciandĩkwo ci mbiru hĩndĩ ya certificate ciao ikohwo akorwo nĩ certificate ya KCSE ndĩgũkĩoherwo hau okorwo wĩna thirĩ ũrĩkie kũrĩha ũrĩkie kũrĩha No mwana Nĩwanyita? ndakanaingatwo atĩ tondũ no ndarĩ. mwana ndarĩ ibuku anga nĩekire atĩa gũtirĩ gũkorwo wĩ nja Ĩĩ. ithe ndĩraranwo nĩ itonga nĩ ikombithie mĩaka 16 ũguo mũndũ no aingĩre wanu akoherio university rĩu thirikari ĩrwo mũndũ ũyũ athomete gĩthomo ndũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora ona nginya mũthomi ena goodwill meaning ndaratĩra thukuru nĩ athiĩ thukuru hingo ciothe Na nĩ ithuĩ araperform. tũraboci ciana no nginya ithome no no ithome mĩaka 16 gũtarĩ waruta ciringi ona ĩyo Ona ĩmwe. ona ĩmwe ũkarĩhio hĩndĩ ya ma certificate Ala. ĩni Okay. ĩni kĩu nĩkĩo gĩthomo gĩa tũhũ We, nĩwakĩigua mwĩroreri. andå akorwo gĩthomo gĩa tũhũ gĩkorwo Ĩĩ. gĩthomo kĩa ngo kĩa ngombo na nĩ ngombo yothe gũtirĩ ibuku ũgũraga gũtirĩ karamu ũgũraga gũtirĩ uniform ũgũraga no mwana aciarwo nĩ aingĩre thukuru athome gĩthomo gĩothe kĩa ngombo Aha. akarĩhania na itonga mweri mĩaka 16 Mĩaka ĩkathira. 16 yathira. Ĩni. Aha. Ũguo nĩguo itonga ngatwarithania nacio na bũrũri nĩ ũkagĩra take We, Ĩni. mwĩrĩ nĩwakĩigua. Ĩni, ĩyo Twekĩra nĩ wa manifesto. toro. Na nĩ Ĩyo nĩyo njĩra ya kuga manifesto atĩrĩ yake. akorwo nĩ internet ta reke ngwĩre nona ta haha ũguo no ũkore akorwo ngũhũthagĩra internet ya wabici ngiuma ndĩngĩnyita haha nĩkĩ tondũ gũtirĩ na bridge cia gũkĩria internet haha iria cia ruta ndiũĩ kana nĩ wanyita rĩu no ũhũthĩrĩra gadget ya kĩ ya thimũ kũndũ guothe nĩ gũgakorwo gwĩkĩrĩtwo Internet. bridges cia internet ta rĩu kũndũ ta gũkũ gwakorwo kwĩna internet everywhere nĩgetha internet ĩrarwo ĩthianĩtie na mabarabara na kuma harĩa internet ĩrĩ yongererwo distance ya gũthiathia hau mbere nĩgetha internet rĩ akorwo agerera barabara ta ya Thika Road rĩ wekĩra internet ya kĩbaũ na kambuni ya Connect ĩgakombatia nginya town na ũrathiĩ wothe ũkamĩonaga nĩ ĩraruta wĩra. Nĩgetha tweherie ũhoro wa mbeca ici ciratuĩka atĩrĩ we internet rĩ rĩu no ũgũrire kana ũthiĩ ũkagũre harĩa wathiĩ Ĩĩ. kana ũtinde ũkĩũrũra atĩ nĩgetha ũikarage Harĩa mũkawa ũrĩa kwĩna wĩna internet. internet Ĩĩ, nĩ ũru. nĩ internet ĩtambo nginya mathoko-inĩ nginya everywhere gwakorwo kwĩna internet tondũ nĩ ngundi wiro igĩrĩirwo na citonga igetĩkĩrio cikĩre internet na inyuĩ mwakĩgũra internet kũgũra kũgũra Reke ngwĩre we nĩ ũikarĩte wakinya ũthiĩ ndũthikĩrĩrie ũgebanga. wakinya nĩ thitima nĩ ngundi wiro ĩrutĩirwo rĩu andũ arĩa megũtwĩkĩra thitima nĩ ngundi wiro ĩgũrĩtwo nĩ itonga nacio ikĩngĩ ciĩkĩrwo nginya na kũrĩa gĩcagi na kũrĩa kĩanda Kũrĩa ndĩũragia ngumo nĩkĩ guothe. itarona nĩkĩ itarona ikĩngĩ kũrĩa nĩ cikũrũke kũrĩa tondũ maugire nĩ mũkũhota itonga ũgacirutithia wĩra cia gũkĩria thitima na inyuĩ ndama na inyuĩ mwekĩrĩrwo thitima mũrĩhe tokeni Nĩguo. mwekĩrwo thitima mũrĩhe tokeni Nĩguo. itonga ciambĩte kũruta mbeca mbere nĩgetha cioe ministry ĩrĩkũ Ĩno. nona wĩra ũrĩa ũkarutwo ũguo na njĩra ĩngĩ ndĩrarehe thirikari ya gũcokia itonga bũrũri wa Kenya Nĩ thirikari ya gũcenjia. Ah, waigua ĩgetwo pindua. Ai, Nĩ gũpindua, nĩ gũpindua. Na waiga pindua na ĩno bado ũrĩ- ndĩrenda gũkwĩra ngahũthĩria mũkenya gũtirĩ handũ ngabatara mbeca cia mũkenya nĩ itonga ciũke mũingĩre mũthũ okorwo nĩ gĩthomo thomithio-inĩ itonga nĩ mũgacirĩha thutha wa mĩaka 16 nĩgetha wonie gĩtonga atĩrĩrĩ ũrĩa bridge nyamũ ĩno ĩragwo nĩ ya Uhuru niĩ ona ngĩona nginya Uhuru no mokire kũria mũkũrini ĩĩ niĩ no manjũrire ũrĩa na ndĩrenda gũkwĩra niĩ manifesto yakwa nawe wathikĩrĩria no igua nĩ njega Ah, niĩ nĩ ndaigua nĩ njega Hai, mwĩroreri. ĩni hau hatirĩ ndĩ ũndũ tanganja Nĩguo. koguo nĩ ndĩrakĩhoya Kenya na njĩra nene mũno Aha. nĩ mathikĩrĩrie ta reke nyambe ngocoe Ruto kĩrĩa kĩratũma ngiuga nĩ pindua na manifesto yake ndĩra work out Ruto rĩ waigua ngiuga no nginya tweherie ta rĩu nĩ thaa ici ta rĩu ndĩrenda andũ arĩa othe makũtwarana na watoro wa matha ndĩrenda andũ othe a bodaboda kwambia wiki ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte mambe meharĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũburongo Kũrĩa guothe kũrakwo affordable housing, nĩgetha waigua Pindua rĩ, ũmenye nĩ kũgĩa na hinya. Ndaigua harambee Pindua, nĩgetha Ruto atige gũtwara mbeca mĩako-inĩ na andũ matirĩte irio. Affordable icio- Ndũthikĩrĩrie. Gũtirĩ ũhoro wa mĩako yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thaa ici ciana itarĩte. True. Mũndũ ndangĩambĩrĩra nyũmba mwana e mũhũtu. Nĩguo. Ona nĩ ũkoragĩrĩra no ũthiĩ njaga mwana ambe arĩe. Nĩguo. Nguo cianekĩrwo nginya iraka. Ũguo na njĩra nguhĩ, andũ nĩ mambe marĩe mahũne. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, mbeca itige gũtwarwo mĩako-inĩ, ciambe icokio na gũkũ, inengerwo mama mboga, inengerwo aini, inengerwo ahũri a biacara, boda boda na arĩa angĩ. Andũ mambe mahote gũkĩria tũmawĩra tũrĩa tũheanaga irio cia ciana. In short, o nyũmba cia affordable itirateithia. Ciambe irũgame. Niĩ ndĩramwĩra nĩ harambee Pindua manifesto yambe ĩthiĩ neane mbeca na gũkũ. Ũhoro wa affordable ũnine biũ. Ũcio ndĩramba kũhũrana naguo kĩrĩu. Waingĩra ndũkarĩkĩrĩrie itagakorwo irĩkĩte. Aha, ndũkĩende ngarehe mũbango to ta rĩu enda ngane ministry ya waki wa manyũmba ngamene itonga, ndĩmere niĩ kĩrĩa ndĩrenda tũhũrane nacio nĩ nyũmba cia goro. Nĩ njiguĩte Kasarani nyũmba ciĩna goro, nĩ njiguĩte Ngũmba nyũmba ciĩna goro, nĩ njiguĩte Huruma nyũmba ciĩna goro, nĩ njiguĩte Umoja nyũmba ciĩna goro, na ndĩrenda tũgĩe na nyũmba cia raithi. Na ndĩrenda andũ aya, tondũ nĩ maingĩhĩte, mambĩrĩrie gũtwarwo kũrĩa barabara cirathiĩ igĩakagwo. Ta rĩu ĩno ya Naikuru ndĩgwakwo, andũ nĩ mambie gũthamĩra matũra macio ma Naikuru. Ndiũĩ njĩra ĩyo yothe ya gũthiĩ Naikuru ĩgakorwo kũu nĩkuo thirikari ĩgũthiĩ nginya ĩgĩkombithagia andũ mbeca, nĩgetha mũtikoige atĩrĩrĩ, mũrathire itũra igeni na mũtirĩ na mbeca, na mũtirĩ na mbeca capital cia mawĩra. Ngagũkombithia mbeca ikĩrutĩtwo cia goodwill haha nĩ itonga ici. Ĩtikĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma wage gũthiĩ itũra igeni, tondũ ĩkũringaga 100,000. Thiĩ wambĩrĩrie wĩra barabara-inĩ ĩyo. Barabara nacio cia rami nĩ ikĩrĩ kũrĩa guothe kwĩna rami, nĩ biacara ĩ hau. Igai tũma wĩra rami-inĩ ĩyo, andũ makĩhĩtũka makagũra kĩrĩa mũrendia. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩndanyita. No ndũrĩ handũ ũrera andũ atĩ ũrenge mũndũ mũcara-inĩ wake mbeca. Ĩĩ nĩ itonga irehe mbeca, na we ũtarĩ wĩrute kũrutithania wĩra na itonga wone kĩ wone kĩndũ ĩni. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũrona ũngĩkocoa William Ruto ekĩte? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũru mũno ekĩte thaa ici, mũru mũno, ũratũma njuge atĩ nĩ harambee Pindua Pindua. manifesto iyo yako, na ndũkamwĩre atĩ nĩ Pindua, atĩ rĩu ndaigua andũ makiuga one term. Ruto arabatara gũtigithio gwaka nyũmba, mbeca icio cirore kũrĩa ciagĩrĩire. Tũtikuga mbu nginya 2027. Nĩguo. Aca, tũkũgarũra manifesto ĩyo. Na ndĩrakwĩra ndũtige wone kĩndũ kĩmwe ekĩte rĩ, bũrũri wa Kenya wĩna aruti a wĩra 1 million. Ndĩracokeria kaũndũ kau, 1 million ĩno. 1. Mũcara, average ya mũcara wa aruti a wĩra acio rĩ, nĩ mirioni nĩ 50,000, ngiri mĩrongo igana? Ĩtano. 50,000. Mũcara ũcio ũngĩrengwo SHA, ũrengwo PSU1, ũrengwo NSSF na ũrengwo cia affordable rĩ, nĩ ũgũkorerera mbeca icio nĩ cigũkinya rĩngĩ ciringi 4,000. 4,000 ũngĩhũrithania na 1 million, nĩ ũgũkorerera o mweri president irakorwo arengete mirioni 4 billion, 4 billion. Ũngĩgĩtara mbeca wega nĩ ũkuona ũguo. Ĩti 4 billion. 4. Na mbeca icio nĩcio ũraigua ikĩrwo atĩ nĩcio ciahũthĩrũka na gũkũ gwĩka campaign na gũkarau, nĩcio waigua atĩ nĩ iraka, atĩ kĩndũ kĩrĩa mbeca irahũthĩka nacio nĩ campaign, na iria maũndũ ingĩ ona nacio matarĩ na ikahũthĩra nĩ kĩguni. nyũmba-inĩ, andũ mahũtage na makararĩra na gũkũ atĩ maheagwo ta irio ta ngui. Reke ngwĩre, nĩ mbeca ikombithio andũ, na ti mũke atĩ mũkarora-inĩ atĩ mũke mũnengerwo mbeca ũguo. Kwanza wana ũcio ndaigua atĩ andũ mathiĩ makerwo atĩ toguo Gachagua arera andũ atĩ mũke atĩ mwaheo muoe. Ĩhĩ, okorwo nĩ ũkũbangĩte gwĩka campaign na mbeca, wĩkĩre mbeca sacco-inĩ cia atumia, wĩkĩre mbeca sacco-inĩ cia boda boda. Andũ nĩ makombithio mbeca na merwo nĩ magacokia, gũtirĩ mbeca cia tũhũ. Na ndĩrenda kũhũrana na Maraheagwo mũbango. mabangĩtwo raini. Nĩwona ũguo ũrimũ ũcio ndaiguire karau hau na ũgakenerwo nĩ andũ akĩgu. Gũtirĩ kũneana mbeca na njĩra ya mũthemba ũcio, na mbeca cia thirikari ciagĩrĩirwo kwĩrwo gũtirĩ kũndũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka campaign na mbeca cia kũheanwo. Ta rĩu niĩ ndĩkoragwo ndũgamĩte kũrĩa guothe kũrekwo kwanza no kũrĩ andũ angĩ nginya mena ngoma. Ndaiguire makiuga atĩ mbeca nĩ iraheanirwo nyingĩ karau, atĩ marahora marahoya kũndũ kũngĩ atĩ ambunge makue. Makue. Nĩgetha Nĩ onao mwĩna maheo ngoma. mbia. Ĩĩ, kwanza kũngĩkua itũra rĩngĩ ingĩamba gũkinya kũu njuge gũtirĩ handũ ona hamwe kwenda kũigua he handũ haya na mbeca iraheanwo. Mbeca nĩ ciĩkĩrwo ikundi-inĩ, nĩ iheanwo sacco-inĩ, nĩgetha andũ makombe magacokia. Tondũ icio nĩ mbia cia mũingĩ iraheanwo tũhũ itarĩ na Ĩĩ, na mũbango. kũnengera na mbeca itarĩ na mũbango. Ta rĩu mbeca icio ciothe cirarĩ 1 billion, korwo thirikari ĩrageririe mbeca icio ngombo-inĩ cia Equity, andũ acio mangĩroire na nĩ magacokia. No rĩu thaa ici maracioire nĩ ta kũgũithia bũrũri. Ndiũĩ Ndikana wanyita tondũ nonia mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Wathiĩ kuonania kwĩna kĩndũ gĩa tũhũ, gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ bũrũri ũrĩkũ. Ũguo nĩguo Kenyatta atigĩte oiga. Ũguo ndũngĩũka wĩre andũ atĩ mare raini na gũkũ, kana ũguo Gachagua arauga atĩ atĩ ndĩthikagwo na mũguongo, atĩ andũ mathiĩ mare raini hau maneo. Njigue kũndũ kũngĩ kũraneanwo mbeca cia mũingĩ. Kwanza ndĩrenda kũmomboreci aruti o wĩra othe a thirikari, ndĩmere wona akorwo mbeca cianyu mũrĩtunyagwo mĩcara-inĩ igathiĩ ikaheanwo, mũtigetĩkĩre, ugai mũtikũrengwo mbeca. Ndikana wanyita. Ndwagĩrĩirwo ũrenge mwarimũ mbeca ciake, ũrenge Ndagĩtarĩ. ndagĩtarĩ, ũrenge mũthigari mbeca, ũcoke mbeca icio ũthiĩ wĩre andũ na gũkũ marĩ raini ũmanengere mbeca. 2000 igĩrĩ igĩrĩ. Wewe mĩcara ya andũ, andũ maragĩrwo raini ũguo, no kona mbunge angĩ akĩgu ta Kawanjikũ na angĩ na gũkũ na wa Mũratha, nĩ ũranyita, na andũ angĩ ta Beti, atĩ maronania ũmarubu wao nĩ kũgĩra mbeca magacigayagĩre andũ na gũkũ. Mbeca nĩ igerio system-inĩ cia mabengi, mũndũ agakomba mbeca cia thirikari nĩ agacokia. Thirikari nĩ ĩrutithanie wĩra na mabengi na ĩcoke ĩhũthie ũhoro wa woni wa mbeca. Ti wĩra atĩ no nginya save mĩeri 6, nĩ ĩtuĩke nĩ mweri ũmwe wa save nĩ wa qualify. Nĩ wa qualify. Ĩcoke ĩmenye ũrĩa kweheria kanyamũ kau getagwo CRB, nĩgetha mũndũ ndakage mweke wa kuoya mbe. Ĩyo nayo nĩ ĩninĩte andũ mũno. Aĩ, ndekwa mũtithure, mũtithure o rĩmwe muone maũndũ macio ũrĩa ngũmeka na ndagĩka ĩmwe, tondũ ta rĩu nona bilioni ta ĩyo ĩrahũthĩkire kũrĩa korwo ĩrokire ĩraitĩrĩrwo Equity. Mangai reke ngwĩre, mũcoke mũhũthĩrio woni wa mbeca, CRB yeherio. Yeherio. Nĩ ũranyita, o mũndũ wothe nĩ angĩragĩire na access yake. Ona nĩ kaba angĩkorwo ũrarega gũkombithio mbeca nĩ tondũ wa CRB ya, ya rũni warĩ naruo na ndũrĩhĩte, ũnengerwo mbeca, nĩ ũranyita, ũcoke wongererwo mũrĩhĩre waku wa mbeca icio Wa nĩgetha mbeca. ũrĩhe na ũkĩrĩhanagĩria na iria ingĩ. Ndiũ kana nĩ wanyita. Ndanyita. Ĩni, rĩu ũguo nĩguo niĩ ingiuga. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũrabatara ũndũ ũmwe tu. Mbeca itige kũheanwo ũguo iraheanwo, mbeca ciĩkĩrwo cooperative, ciĩkĩrwo Equity, ciĩkĩrwo KCB mbeca, nĩwanyita, bengi cia gũkũ, thirikari kumania na harĩa ĩkũneanĩra mbeca ya ciringi icio ũguo rĩ, yahũthia woni wa mbeca na yeherie ma CRB rĩ, yoherie mũndũ mwena ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo thutha ũyũ oete rũni akaga gwĩka atĩa? Akarĩha kũrĩha. Ũnyitwo rita rĩa kerĩ, ũkahingĩrwo system ciaku ciothe. We Kwenda ndũngĩheo kũgũrũka. ngombo rĩngĩ. Ndũkaheo ngombo mĩndĩ na mĩndĩ. Kũndũ ona kũ kana kũ. Nginya kũndũ ona kũ, na ũgathũkĩrio kũndũ guothe, nginya good conduct ciaku ciothe ikanangwo, ũkaga kũndũ ũngĩka atĩa? Ĩĩ, ũngĩkomba. Ũngĩona wĩra kana wone ngombo. Aya, nginya gwa kuona wĩra. Kinya ĩkahingagwo nginya thimũ, nginya fuliza ndĩngĩkũhe. Ĩ, ũka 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 blacklistwo everywhere. Nĩkĩo gĩtũmaga ũigue mĩbango ĩngĩbangwo wega ya mbeca na mbiru cirwo no nginya ciĩkĩrĩrwo mũno kũrĩha mbiru. Nĩkĩo ũiguaga na gũkũ athũngũ nĩ magũrũkaga, tondũ athũngũ mekĩte ũguo ũraigua ngĩkwĩra. Nĩgetha woya mbeca cia mũndũ kana woya mbeca wakomba mbeca handũ, no nginya mbiru ĩkĩrĩrwo kũrĩha kũrĩha. Rĩu tũtigĩkinyĩte hau thaa ici, no tũhote kweheria andũ othe CRB, tũmaingĩrie mũbango-inĩ mwega. Na ndĩrera andũ othe, Mwerũ, ĩtĩkĩrai gũthura thirikari ya watoro wa matha, to mũtikerira. Na ndĩrenda kwaria ũguo tondũ ndĩrenda gĩkũyũ kĩambe kĩnyite wega. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Na niĩ ndiroiga atĩ twambe tũcenjie 2027, ndĩrenda twambe tũthondeke wĩra o ndagĩka ĩno ĩno. Thaa ici, thaa ici. Twambe tũrũgamie mbeca icio irathiĩ andũ makarĩrwo raini makaheo mbeca icio. Thirikari nĩ ĩcokie CBK, nĩ ũranyita, citĩrĩrwo Equity, citĩrĩrwo kũna, citĩrĩrwo kũna, na andũ othe marutwo CRB, maheo mweke wa kuoya. Thirikari rĩu kumania na harĩa ĩgwĩka ũguo, ĩkĩrĩre rĩu ũhoro wa kũritũhĩ wa gwĩkĩrĩra ũhoro wa recovery ya rũni. Marikabarĩ macio wonaga mũndũ akĩandĩkĩrwo ka message twakũhe thikũ bothe twa ũhoro ũcio wĩkĩrĩrwo ũritũ. Andũ marĩkia kweherio CRB rita rĩa kerĩ, mwĩkĩrwo CRB2. CRB2 ĩyo nĩyo ya gũkũhe nĩ gũthũkĩria mũhando, gũtirĩ handũ nginya ũkona mbeca. We. Aha. Niĩ nĩ ngathundũra mũbango wa CRB2, nyambe njeherie ndoo CRB1. He, ũyũ president nĩ arabanga maũndũ mahiũ mũno Ambe mwĩroreri. thikĩrĩria, nona ithuĩ tigũthiĩ na CRB1 ĩyo andũ othe ĩmohete, ngathondeka CRB2. Nĩ ũranyita? Ĩĩ, ĩyo rĩu nĩyo ĩgagũthũkĩria mũno wa Ĩyo nĩyo wona waga ĩgagũthũkĩria kũrĩha. everywhere. No ĩno ĩngĩ yothe nĩ ngamwĩra ingĩrai mawĩra-inĩ, neoi mbeca, no mũmenye tondũ mwĩna mathirĩ ma andũ, no nginya ũrĩhe nginya rũni rũrũ rũngĩ warĩ na Warĩ naruo. Warĩ naruo, tondũ itonga nĩ nyingĩ irageretie gwetha biacara cia forex ici ciothe cia online. Yeah. Ũkora nĩ mathondeka tũnyamũ ta tara ta tũtũ, magacoka magatunywo mbeca. Kũu guothe nĩ ngatũma mbeca ciao icoke, no itingĩcoka tũtangĩmeheria CRB1. No nginya tweherie andũ othe CRB. Twameheria rĩ, rũni rũrĩa mekuoya rĩ, marĩhanĩrie na rũrũ marĩ naruo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na warega kũrĩha, Ĩ tũtiamba gũkũhe priority okorwo nĩ 100,000 nĩ twakũnengera. Ithuĩ tũtiagũrekera nĩgetha wone mbeca icio. Wĩrwo no nginya ũrĩhe ũkĩrĩhanagĩria na irĩkũ? Na ici. Na iria ciarĩ cia mbere. Nĩgetha tũrũni tũu tuothe tũthiĩ tũtheretio ũguo. Na mũndũ ndagakorwo ena mũhĩnga o wothe wa kuona mbeca. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa gĩgathondekwo nĩ atĩ wabici ĩyo ĩrarĩ ya CRB1 ĩgatuĩka ya CRB2. Watwarwo CRB2 We wa. Watwarwo CRB2. Eh? Waku rĩu nĩ mũthiru. Nĩ wathira. Na watwarwo hena ũndũ ngoretwo ngĩenda gũkũria tondũ Eh. nĩ wasapotaga President Ruto rĩ. Ah, na gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire rĩ na ũkĩona rebu rĩu we we tondũ wĩna manifesto ciaku rĩu ũraigua wĩna hinya wa gũgatuĩka president rĩ Eh. nĩkĩ ũtambire gũ consider kana no ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa one term gũ support Rigathi wa Gachagua? Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ waigua ũrĩa ndĩrenda kuga, ndĩna bata mũno na thirikari ĩno ĩrute wĩra wega, na ndĩna bata mũno na birioni ici Ruto araheo o mweri o mweri, agakũnja nacio agathiĩ gwĩka nacio maũndũ. Rĩu ona ndiramba kuona kũrĩa 2027 ici ciho ici rĩ, ici ibangwo ici ici ngũtigĩra nĩ acibanga wega, na nginya hau ha icio bado ikĩbangwo wega nĩ ngũkorwo ndarĩa ciakwa bado, tondũ ndakĩmũrehera rĩciria rĩa gwĩka atĩa, njoke ndĩmwĩre niĩ nĩ ndagũteithia ũhote kũrĩkia haha ũtarĩ na ngũĩ, ũcoke wehere na manifesto ciaku ũthiĩ na kũu, tondũ ndĩrenda kũingĩria handũ andũ matakarengwo ũguo ũrarengaga andũ. No thaa ici ngũmũhe ũhoro ndĩmũtaratare ũrĩa egwĩka, eka ũguo, eka akage ũguo, acoke ehere, tondũ ĩgĩkinya 2027 ngakorwo manifesto icio na maratathi macio mothe matetwo kũnene mũno. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũrengwo mũcara wake hingo ĩngĩ. Atĩrĩrĩ watoro o mũndũ Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩ, ndĩragũkũrĩkĩria wega. Nĩguo. Thaa ici rĩ, no nyende thirikari yambe ĩrũnge mĩthiĩre, yambe ĩherie inegene rĩrĩ rĩkuo. Ruto kwamba, reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa mũnene mũno kwĩ maũndũ mothe. Ruto nĩ amenye mbara, ona Gachagua ndarĩ aramenya mbara harĩa ĩrĩ, ndarĩ aramĩorota wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ndĩrona nĩ arora. Na areciria ena andũ, na andũ arĩa maranegenera Ruto tio magĩrĩirwo kũmũnegenera. Tondũ andũ arĩa mangĩnegena nĩ andũ arĩa othe mararuta wĩra thirikari-inĩ, tondũ nĩo mararengwo nĩo mararengwo mbeca. Ũguo nyũmba ici ciothe cia affordable housing rĩ, nĩ mbeca irutĩtwo andũ aruti a wĩra a thirikari. Mũingĩ wa bũrũri ndũrĩ ũraruta mbeca. Ona Gachagua athiĩte kũrĩ andũ matarĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩa bũrũri. Ũguo andũ arĩa marabatara mbeca ciao irutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ aruti a wĩra a thirikari. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na Ruto nĩ agĩrĩirwo kũmenya mbara yake ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa yake ya na thĩinĩ ya kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Mbeca, sorry, mbeca cia aruti a wĩra a thirikari ũru. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgarũrwo thirikari yaku, kũgarũrwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ waku tondũ matirakenio nĩ wathani waku. Nĩguo. Arĩa me thĩinĩ wa thirikari yaku. Ĩni, ndũngĩrenga MP, ndũngĩrenga kanjũra, ndũngĩrenga aruti a wĩra othe a thirikari mbeca, ũcoke woneke atĩ nĩcio ũrenda kũhũthĩra gĩthũri na njĩra cia ũrĩa ũgũcitũmĩra. Ũguo nĩndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mũrata wa aruti a wĩra a thirikari, ndĩmere mbeca ici mũrarengwo, ĩtĩkĩrai ihũthĩrwo wega, itigathiĩ kwarĩrwo raini harĩa atĩ igayanwo. Kwanza president ndarĩ handũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩĩtĩra andũ State House hĩndĩ ĩngĩ. Kwanza mũcemanio wothe ndaigua nĩ wathio State House, nĩ ndiugaga mũcemanio ũcio State House ndĩgũcoka gũthiĩ ũrĩa ĩrathiaga. O thaa ici ũhoro wa State House ngambĩtie kũingĩrĩra ĩni na njĩra nene mũno. Andũ matige gũcoka gũthiĩ State Matige House. gũcoka gũthiĩ gĩikaro kĩu, tiga gũthiĩ kũgayanĩrwo mbeca. Aca, maũndũ macio nĩ kũregana namo mũno. Gĩikaro kĩu nĩ kĩa bũrũri, kĩambe gĩikare gĩ gĩikaro kĩna gĩtĩo, ndĩgatuĩke nĩ corruption area. That's a protected area ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩka ũndũ ũrĩa watho ũrutagwo nĩgetha ĩrangĩrwo. To ta kũingĩra kwa jeshi. Kwa jeshi kĩrũ nginya ũingĩre na gĩtĩo. Ona ndũngĩingĩra oro ũguo. Nĩ ũrĩ kũndũ kũrĩa ũtagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio kũingĩra. Ũngĩgĩtĩkĩria State House ĩtuĩke atĩ ĩtuĩke wanja. Nĩ gĩtumĩro kĩa Na andũ nĩ othe. kuga atĩrĩrĩ, ona nginya thaa ici no nginya twanjĩrĩrie ũhoro wa safisha State House. Yes. Safisha State House. Yes. Ĩtige kũingĩragwo nĩ andũ Ĩtige othe. gũkorwo nĩ protected area. Na protected area ti kũndũ gwa gũthiĩ kwĩra andũ mabange raini atĩ nginya atĩ wamanengera mbeca nini makagũithia nĩ macuba hau. Haiya, ũyũ nĩ watoro wa Mathauga. Bidua. Bidua, safisha state. No, no mwaka ũyũ State House nĩ gwathio. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩngĩ mĩcemanio ĩyo mĩnene ya gũthiĩ gũtuĩka atĩ kwĩna mbeca ikũgayanagwo State House nĩ ĩthire mĩcemanio ĩcio, tondũ thaa ici bũrũri ndũikarĩte wega na ndũrathiĩ wega na maũndũ macio matirathiĩ wega na nĩ kũhũthĩra resources na njĩra ĩtarĩ kũ. President nĩ aume State House, nĩ athiĩ akore kũrĩa andũ mararutĩra mawĩra. Akorwo nĩ mĩbango nĩ ĩthio State House, ndĩigwo ya maũndũ ma corporate, maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndiũĩ Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. No tiga ĩtigatuo atĩ nĩ kĩharo kĩa mũndũ wothe atĩ kũrĩa umire nĩ egũthiĩ. Nĩ okire gũka State House. Nĩ thio nĩ andũ arĩa mara akorwo nĩ mbundi ta icio ndakwa cia itonga irathiĩ gũcira cire president ũrĩa irabangĩra bũrũri. Nĩgetha president atige gũkorwo akĩ interact na mũndũ atangĩ interactire nake. Ĩno atara ka president ndũreke nguonie nĩkĩ kĩratũ angĩkorwo we mwenyewe nĩ okĩte kũheana cuba iria araikĩrio o State House rĩ. Ũngĩ expect age gũikĩrio nginya iratũ nĩkĩ? Ĩĩ nĩ president ahĩndĩkĩirio kĩratũ na gũkũ Nduonete kwĩ hĩndĩ athiĩte. gĩikĩirio cuba tondũ nĩ etĩkĩrĩtie andũ marũge mũhaka wake moke maingĩre nginya State House nginya makarekagia cuba kũu State House. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo nĩ ndĩrenda kuga thirikari ũguo ĩrĩ thaa ici nĩ ndĩrenda twambe tũthondeke nyamũ ya safisha State State House. House. Safisha State House. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndakwĩra na nĩ ũcio nĩ ũndũ ũgwĩkwo. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, gũtirĩ handũ ngũkorwo itekũingĩra kwagĩa na ũndũ wothe wa gũtuĩka kwĩna kũndũ kũrathiĩ kũheanwo mbeca, maũndũ macio mothe nĩ mehere. Andũ nĩ makombithio mbeca mathiĩ merutĩre mawĩra mao. Kũrĩ andũ angĩ mehithĩte na gũkũ ta Betty, makiuga atĩ nĩ marenda gũthiĩ gwĩka maũndũ ma gwĩteithia na gũkũ marutage mboco. Mboco nĩ kĩĩ ĩngĩteithia mũingĩ wa bũrũri? Nĩ kĩĩ kĩratũma andũ acio mage kũmũrĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire? Ũngĩtũra atĩ ũkirĩtie atĩ atumia othe a Mũrang'a na mboco, kogũrũkaga. Mboco, mũrata wakwa, mbeca ciothe cia kũgũra mboco na indo ta icio ciothe iraheanwo gũkũ, andũ nĩ mekĩrĩrwo mbeca mabengi makombe, nĩ merĩmagĩra, nĩ wanyita, nĩ moĩ kwĩgũrĩra maũndũ macio mothe. Mbeca nĩ ciĩkĩrwo kũndũ atumia makombe mbeca, mathiĩ marute mawĩra, andũ matige gũkorwo magĩkua wana gĩthemba kĩu andũ marenda gũkua wana gũkũ bũrũri. Nĩkĩo ndamwĩra wathani nĩ ũkĩte wa mũkũri. Wa kupindua kupindua. Kupindua kupindua. Na ile mtu analeta mchezo mchezo hapo namwambia sisi ma, kwanza Murang'a te kwanza ndũĩ nyumĩte Murang'a. Murang'a. Ai, gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca hĩndĩ ĩyo mboco. Mboco neanwo Murang'a. Kũrĩa kũrauma president atumia marĩkombithagio mbeca cia gũthiĩ kũhũra biacara kwao. No ti kũheo mboco. Eh, mboco ĩke atĩa? Mboco njiguaga itirahĩa. Ona ndũkende kũmenya ũhoro wa kũhĩa gwacio kana kwaga kũhĩa. Ona nĩ arehe ĩrĩa ĩrahĩa. Kinya ĩyo ĩrahĩa. Ĩthiĩ na kũu. Ĩrĩ mboco ta ĩyo gũcoka kũu. Kwanza kũrĩa kũrauma president. Ĩyo ĩtahĩa ĩtĩwe ĩtarahĩa nginya ĩrĩa ĩrahĩa ona ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Mboco gũtirĩ mboco. Mboco nĩ mboco. Gũtirĩ thoko ya mboco hĩndĩ ĩngĩ kũu. Hapana. Maũndũ macio meherio kũndũ ta kũu na andũ matige kũgera tũũndũ-inĩ petty. Tũũndũ tũu nĩ tũũndũ petty. Nĩ tondũ very petty. Petty, yes, ĩni. Ngugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ nyamũ cianjĩtio cia empowerment. Empowerment rĩ, tiga gũthurĩra andũ maũndũ marĩa ũrenda kũma empower nao. Andũ nĩ ogĩ, ta rĩu niĩ ndĩ mũini, niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ingĩrabatara ũini-inĩ wakwa. Ingĩnengerwo mbeca nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka na maũndũ makwa. Niĩ ndĩ mũini nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ona kũngĩ ti studio ndĩrenda thaa ici. Ũini nĩ ũthire thĩ, nĩ ũthire, nĩ ũtuĩkire digital. Ndĩrabatara kĩndũ gĩtagwo side hustle. Nĩ neo mbia. Thiĩ njĩke ũndũ ũcio ndĩrona wĩ meciria-inĩ makwa, mbeca nĩ ngaco, nĩ ngacokia. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. No maũndũ macio makugaga atĩ nĩ ũreheire andũ anga kĩ, kana nĩ ũreheire anga macini cia andũ, kana nĩ ũreheire anga kĩ, kana nĩ ũreheire mboco andũ marĩa anga meke atĩ, maũndũ macio nĩ maũndũ ma kũhenereria andũ na tũũndũ tũtarĩ na njĩra. Koguo andũ matige gũthuragĩrwo maũndũ Nĩ marĩa matige marenda. gũthurĩrwo maũndũ marĩa marenda gwĩka, nĩ manengerwo mbeca mebange. Wow, tukĩrĩkĩrĩria watoro rĩ, o mũndũ o mũndũ o president rĩ, he maũndũ marĩa akoragwo abangĩte kana ekaga, ta rĩu thaa ici nĩ tũrona andũ nĩ mareyumĩria aingĩ mũno. We nĩ maũndũ marĩkũ ũreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we gĩthurano gĩa 2027 nĩ ũgakorwo ballot-inĩ wĩ ta president, nĩ njĩra irĩkũ ũrahũthĩra tondũ ũmenye no mũhaka nginya ũkorwo na mũhuko mwega wĩ ta president. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, he kĩndũ ngwĩrire, he hĩndĩ ndĩra-launchire paybill, Okay. Njũke hau. Na no nyende andũ makuũkĩrwo paybill ĩgũkorwo ĩ yake na ndĩmĩtangĩtĩire gwĩkĩrĩrwo mbeca kũ. Tondũ ndĩgwĩkĩrwo mbeca nĩ andũ othe. Andũ meciria no ĩkĩrwo mbeca nĩ andũ othe. Nĩ ndĩrenda andũ mandeithie gũ cheer up, hote gũkinyĩra itonga icio ndĩramwĩra nĩcio nganengera goodwill cia bũrũri ũrĩkũ. Tondũ ngoro yakwa na meciria nĩ ĩretha itonga. Nĩ ĩrenda kũmenya na ndĩrera Ngai o mũthenya o mũthenya njethera itonga cikwamba ku understand atĩrĩrĩ tweheria tenda tweheria gĩũthi gĩa tenda nĩ ũranyita twĩkĩre kĩa goodwill mũndũ wothe nĩ akona kanya ga kũgĩa na kĩndũ biacara ahũraga thĩinĩ wa ministry harĩa hothe wendaga tondũ rĩtwa rĩrĩa andũ arĩa mothaga tenda nĩ moĩ nĩ tenda nyingĩ mũno iteanagĩrio ikaheanwo kũrĩ andũ arĩa marabĩvwo no rĩu thaa ici ũgĩkorwo wĩna ũtonga waku wĩharĩrie tondũ ndetia tiririo na nĩ ngongagĩrĩra mbeca nĩgetha mũndũ wothe ahote gũtonya arĩa mena mbeca maremwo nĩ kũigania nĩgetha metherere nginya rĩa mũico mahingũrĩre nginya mũndũ ũrĩa mekwendete kũhingĩrĩria nja. Nĩ ũranyita? Ũguo ngoiga niĩ ndĩ ihoya rĩakwa inene mũno ti ciringi 150 ĩtano ona pay bill nĩ no nyende ndĩmĩ advance thie kidogo. No nyende nginya kũheo maceki na matingĩkĩrwo paybill namba-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndĩrenda kũmiti na andũ mena mbeca, tondũ kĩoneki kĩa president rĩ, ingĩgĩkua na level atĩ ya makũmi na matwendi macio mekagĩrwo M-Pesa rĩ, Na ma 50. Na ma 50, na andũ arĩa mararuta mbaru nĩ mararumana rĩ, na nĩ maraira mũndũ rĩ, ndĩrahoya Ngai nĩ njĩkĩrĩte paybill number, no kĩoneki gĩakwa ona ikĩhothagwo, tondũ icio no njega, icio cigwĩkĩrwo no njega, ti njũru, ona magũikĩirie 50 50 no njega, no ngoro yakwa no ndĩmĩhithĩte atĩ no nyende gũcemania na andũ mena potential, tondũ kĩoneki kĩa goodwill gĩkarutaga, ndĩrenda kũrehe thirikari ya bũrũri wa Kenya ya kũrutithania wĩra na itonga, tũteithie mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Ũguo rĩu thaa ici no ngĩre mũndũ ũcio we na 10 rĩaku na 100 na 500 rĩ, reke gũtuĩka watũra mathaa angĩbatara gũteng'era kũna nĩ agũteng'era nĩ ũndũ wa 10 rĩaku ũngĩmũneire, 100 ũngĩmũnengerire, 50. Koguo thaa ici ona ndũkĩregete 10 rĩu kana 100? Ndiregete 100 rĩu, no ngoro yakwa no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ndĩrenda o mũnjoya ũguo hote gũkinyĩra itonga cia bũrũri ũyũ, Cia bũrũri ũyũ, nĩgetha ciũke ndĩcicokie kũrĩa cingatĩtwo nĩ system ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Ruto kũndũ kũrĩkũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiguire atĩ bũrũri ũyũ atĩ nĩ wa system, ĩkĩrwo atĩ nĩ dynasty na andũ icio ũguo merirwo, itonga nĩ kũra ciorire. Rĩu bũrũri ũyũ nekĩo ndĩrakwĩra Ruto augaga atĩ nĩ hustlers nation, nginya we thaa ici araruta wĩra na mbeca cia hustlers. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũrenge mwarimũ mũcara, ndagĩtarĩ, o arĩa matũraga marĩraga mongererwo, na we ũkĩte ũgatahĩra mĩcara yao, o arĩa mendaga mongererwo. Ti wega. Ahai, ũgoka ũgatambĩria mĩcara ya andũ, o arĩa matũraga magomaga. Inyuĩ mũtũraga mũgomaga Kenya, mĩcara yanyu nĩyo yũkĩte ĩkongererwo mbeca, ningĩ ikanjia gũtinio inyuĩ. Mũthamaki wanyu wĩ haha etagwo Watoro wa Matha. Gũtirĩ handũ thirikari yakwa ndaingĩra mũndũ agatonyera mũcara wa mũndũ wa thirikari hĩndĩ ĩngĩ. Mũcara Aca. Wake ũgamũkinyagĩra o ũrĩa ũbatiĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ndĩroka kũrehe thirikari ĩtakamba kwamba gũthũrima atĩ warutire mbeca kũna ũtonga waku, nona kĩrĩa wĩ nakĩo. Niĩ ndĩrauga nĩ valid, Ngai nĩ agũteithĩtie tondũ ndũragĩtwo, nĩ ũranyita? Ndĩrenda o ũguo wĩ mũtongu. Tũtienda Ũhoro wa kũmenya ũtonga gũtinda waku waumire kũ. Ũtinde ũkĩarithia andũ raini hau atĩ mabetwo. Gũtirĩ kũbeti. Kana ma Nona CID. kĩu one mandũ. Makũmenya kũrĩa ũtonga ũyũ waumire. Eni na angĩ marenda magũkinyĩra magũtunye. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngetĩkĩria bũrũri wa Kenya. Mũndũ kĩrĩa onete, kĩndũ kĩrĩa ngahinga nĩ magendo mothe. Nĩ ũranyita? Kwendia ndawa cia kũrebia, kwendia nyamũ icio ciothe, nĩ ngacihinga na nĩ ngatigana na rwaro. No ũhoro wa ũrĩa mũndũ ekaga nĩgetha onjorithie, ũtinde ũgĩkinyĩra mũndũ onete ũtonga atĩa. Na rĩu no ngĩhinge arĩa makĩnyuaga thakame na kĩ, maũndũ mau nĩ ngakĩrora andũ matige kwendia ciĩga na kĩ nĩgetha magĩtonge. No no nginya ngatigĩrĩra atĩ ndingĩamba gũkũria, ndikamakio nĩ wĩhia ũrĩa wehĩtie na kũu mbere. No ndaingĩra thirikari-inĩ yakwa ndĩrauga tuma ndoga na itonga na ndĩcire ũkai na mbeca cianyu ciothe haha kũrĩa mũrutĩte niĩ ndiũĩ, no gũcirathima ngacirathima. Ĩĩ, ndĩcire nĩ ndacirathima na ndĩraciamũrania na kũrĩa mwacirutĩte, onokorwo nĩ andũ moragĩte. Onokorwo nĩ andũ No ituĩke moragĩte. theru cia kũhũthĩka. Nĩguo. Ĩni. Wow, paybill yaku nĩ ĩrĩkũ? Paybill namba yakwa rĩ nĩ 974 812. Ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa, ũgathiĩ harĩa ha buy goods, ũgekĩra 974 812, o kĩrĩa ũngĩenda kũhe. Paybill 974 812. 974 812, gĩtĩ gĩkĩ kĩa president, na ndĩmwĩre inyuĩ mũkũndengera mbeca icio mũrandũmĩra, kĩoneki gĩakwa bado no ndĩgĩtindĩkĩrie. Nĩ ndĩrenda Ngai ahe itonga cina mbeca nyingĩ, ona ahote kwehera mĩcango-inĩ, tondũ mũndũ wĩna mbeca ciaku rĩ, ciake nĩ ekũnyitĩrĩra kĩo. Tarĩu ndĩrabatara rori cia road show, nĩ ũranyita? Nĩ ndĩrabatara branding yakwa, ndirĩ na mbeca cia branding, nĩ ndĩrabatara branding. Na nĩ mũraigua andũ arĩa ndĩraigua hena wĩra mũnene wĩ mbere. Ta rĩu Nĩ mũnene biũ. ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka na nĩ ngwamba kũ demonstrate, ndĩrenda kũ demonstrate kĩoneki gĩakwa na youth, youth yothe ya bũrũri wa Kenya, nĩ kũ demonstrate kĩoneki gĩakwa nayo. Hena mũbira ndambĩrĩirie wa kũrima na itonga ciambĩrĩirie ndekona kuma kũnyita, ndĩrenda iwanja ciothe kũndũ guothe gwĩ kĩwanja kĩanjie gwethwo njĩra cio ũrĩa gĩgwakwo, gĩakwo kĩwanja kĩu nĩ itonga, nĩgetha nayo generation ndĩmere nĩwona nĩ mwakĩrwo kĩwanja kĩega. Ndĩrenda mwambĩrĩrie kwĩharĩria atĩ kĩwanja gĩkĩ kĩgũka gĩthondekwo, mũtirĩingĩraga harĩa mũtarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra kĩwanja, na mwarĩhĩra kĩwanja ingĩrai beti-inĩ thĩinĩ, nĩgetha mũbira ũrĩa mũgũthaka ona inyuĩ mũthe arĩa mekũhota mainũke na mbeca. Mwĩrute ũhoro wa betting o tene, nĩgetha kĩwanja ũkamenya nĩ kũrĩhĩra ũrĩhĩire, ndũgũka ũthake na itherũ. Ona woka na 100 rĩaku, mũkaigĩra timu mwena o 100 na ĩno ĩngĩ 100, nĩgetha arĩa megũcinda rĩ, mũbira wambĩrĩrie kũgĩa na earnings, ona andũ nĩ mekũgĩa na kĩo kĩa mũbira. Unaelewa? Wow, kau nako nĩ kaũndũ kega mũno by the way. Ndĩrenda kũingĩria youth yothe ya bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa bet. Ona mwana wothe ũrauma arathiĩ agathake, nĩ athiĩ kĩwanja, agĩthiĩ kĩwanja akeheo nĩ nyina magana maigana. Na nengerwo 200 na ciwanja ciothe igakorwo nĩ irakondirĩte, itikendagio indo cio cia kũrebia na maũndũ mangĩ ta macio, ona akorwo nĩ kĩwanja o kĩrĩ itũra-inĩ, nĩgetha andũ matigathake mũbira makĩnyuaga njohi, magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, mathake me ũndũ atĩ mũndũ angĩthimwo ndakuonekaga atĩ ekũhũra mũbira ũcio nĩ ũndũ wa bangi ĩrĩa anyuĩte. Yeah, true. Ndiũ kana nĩ wanyita. Arathaka No soka. maingĩrio thĩinĩ wa bet, maingĩra mũbira gũthaka harĩa, makamenya ndĩwona twahota nĩ twarĩa timu ĩno, twarĩa twahota twahota timu ĩno, nĩgetha mũbira ũcio ũhote kana iwanja ihote gũkorwo igĩkũra na ciwanja ianjie kũ develop o tene nĩ itonga. Ũguo nĩ ndĩroria mũndũ wothe ũiguaga ena kĩoneki gĩa sport, nĩ ndĩrenda twake ito na itonga bũrũri wa Kenya, iwanja iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na akorwo tũtigwĩtĩkĩrio gwathana gwaka nĩ watho ũrĩa ũigĩtwo, mwambe mwĩtĩkĩre kwamba kwĩyonania mwĩkuo na nĩ mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ngũre ĩrĩa ngũrehe. Ngwĩciria nĩ wanyita. Ĩni. Wow, thank you so much mũndũ gwĩtwo Watoro, na nĩ ndĩretĩkia kĩoneki kĩu gĩaku nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ũraina rwĩmbo rũu rwa atĩ kĩndũ itagetĩkĩra gwĩka no kũrekia no kĩoneki. Kũrekia kĩoneki, na nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rũu tondũ nĩ kũrĩkia tũragĩkorwo Ona ndĩrendia tũkĩrĩkĩrĩria. atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretha mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya. Ndamwĩtire hĩndĩ ĩmwe, rwĩmbo rũu twarũinĩire thoko ya Marigiti, ngĩrũina ngiuga ndingĩrekia kĩoneki tondũ andũ aingĩ nĩ marahũthia ũrĩa ndĩroiga na nĩ kĩnyarano menakĩo. Ndainĩte rwĩmbo rwa kĩnyarano nĩ ũgwati. Ta rĩu kũrĩ andũ marona atĩrĩ, ndakwĩra reke ngwĩre, nona chant yakwa, ndakwa chant yakwa ndera andũ merute, ona ndĩinire nginya rwĩmbo rwa chant rĩu rwa harambĩ. Haiya, nĩ ũrũinĩte? Ũrathiĩ Tondũ atĩa? rĩerire ndũ nĩ Ngai ĩtige nĩ gũgĩkũ ndũgũgĩũka ndũgũkĩnjĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ cũĩ ĩyo ĩngĩ yaku no tũkaingĩrana tondũ hĩndĩ ndathi ndakinya kũndũ tondũ kiugo kĩu kĩraumire igũrũ kwa Ngai. Pindua. Pindua. No menye pindua ti ithako rĩrĩ hau. Nĩguo. Kiugo kĩu kĩngĩhũthĩrwo wega nĩ gĩakũgarũra nginya thirikari kĩu, na nĩ Ngai ũranjĩta thiĩ na kiugo kĩu arĩ kĩo. Ndũkauge one term kana two term, yuge nginya thaa ici ĩrabatara kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩtarathiĩ wega kĩgarũrwo. Kĩgarũrwo. Nwanyita, ndĩrenda ona twathiĩ twacemania na kũndũ na nginya ngera president mwaigua mwaigua harambĩ mũkamwĩra pindua, akaigua pindua, nĩgetha akaigua hena kĩndũ kĩngĩ ti wanu anga na two. Pindua, ĩĩ, akaigua harĩa na kaũndũ Harĩa kangĩ. hothe mwathiĩ, nĩgetha kũiguĩka Watoro wa Matha nĩ atonya kũndũ, auga harambĩ mũkamwĩra pindua, akamenya Watoro nĩ akinyire Nĩ ground. akinyire ground Na tene. mũgatigagĩrĩra ona nginya kũndũ kũmwe kũrĩa Gacagua rĩ, nĩ ndĩtũmaga nginya jeshi yakwa ona akauga harambĩ inyuĩ mũgĩcia atĩ nĩ one time. Jeshi ya pindua. Ĩĩ, nĩ jeshi ya pindua ingĩ. Mwĩroreri. Wanyita? Nĩkĩo ndĩrenda kũhũthĩra mĩtandao itarĩ na itherũ. By the way, I'm very serious, I will be very busy gũtigĩrĩra chant ĩno nĩ yamenyeka bũrũri wa Kenya ya Nĩguo. pindua. Ĩni. Pole, ndĩna kahoma kanini ndaigua. So mwĩroreri, ũtongo wagĩkorwo ũkĩigua kĩama nĩ independent. Nĩ independent. Nĩ independent. Ndararũgama na independent. Ndararũgama na kĩama o gĩothe, either kĩa one term kana two term, e independent, okĩte ũguo eta mũndũ kĩũmbe, na nĩ wakĩigua ararĩrio nĩ Ngai, arerwo ke slogan yake nĩ pindua. Ĩ, no ti Ngai wanjĩra ndũgame, ambe ũnyite wega hau. Oh, Ngai ndananjĩra ndũgame, no aranjĩra tondũ nĩ wauga na nĩ ũrahoire hinya rĩ, ndakũhe kiugo kĩna hinya, wathiĩ kũrĩa guothe ũguo ũgathiĩ kũuga pindua. Pindua. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na niĩ nĩ njiguaga maũndũ maumĩte kwa Ngai, nĩwona kiugo kĩu gĩ giki nĩkĩo Ngai araheire na anjĩrire kinya kĩu gĩkũbindũra nginya mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ marĩugaga harambĩ pindua, nginya niĩ mwenyewe no ũkuona nĩ ndabindũrĩrwo Nĩ maũndũ makwa. wapindũrĩrwo mũtũrĩre waku. Ĩĩ. Wagarũranĩrio Na mũndũ mũtũrĩre. wothe ũrĩgwetaga kiugo pindua, Ngai no nginya agarũre mũtũrĩre wake. No nginya acenjie bũrũri ũrĩa wa kĩrĩro aũtue bũrũri wa gĩkeno, no nginya abindũre bũrũri wa gũita thakame ũtuĩke bũrũri waragio muoyo ũyũ, tondũ nĩ pindu. Pindua. Eni. Ni kila kitu inapinduliwa, kusafisha hadi kupindua huko State House. Eh, na kusafisha na kung'arisha kote. Tupindue mienendo yenye inaendelea huko. Eni, tugarũre kila kitu gĩũke wega. Na mũndũ wothe ũrĩgwetaga pindua no nginya Ngai amũcenjerie mũtũrĩre wake. Na ndakwĩra nginya niĩ mwenyewe, na ndakwĩra reke ngwĩre, nĩ ti ndakwĩra o rĩngĩ ngũcokerere, ti Ngai ũranjĩrire rũgama, niĩ nĩ ndaiguire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai aheaga rĩ nĩ manene mũno, no ndũgame bũrũri wa Kenya, nĩ ũranyita, ngiuga nĩ ngũrũgama na ngĩanjia gũthondeka poster na ngĩanjia gũcicĩa, no thikũ ta 5 ũguo thiru rĩ, njikarĩte ũguo nĩ hoete Ngai kamũ ngũruta mbeca kũ, nĩ atĩa ngwĩka, kũgerera njĩra ĩrĩkũ, anjĩ ngũkũhe kiugo kĩmwe kĩa muoyo, kũrĩa guothe ũrĩthiaga uge nĩ waregana na chanti ya one term na nĩ waregana na chanti ya two term, we wathi wauga harambĩ kũndũ kauga pindua, kinya Gachagua thiĩ arũgama kũndũ, ndenda andũ amwe akwa magathiĩ kũu auga harambĩ nĩgetha gũkaiguo kwa pindua, aya nĩ andũ a Watoro. Ona Ruto onake kũrĩa athiĩ mĩcemanio, thiĩ andũ akwa auga harambĩ, agĩcia mũkuga one term, mũkamwĩra pindua, akamba akamenya kwĩna mũkũrinũ wĩ area. Arigwo pindua nayo yauma kũ, kũrora rora araigua kwĩna mũkũrinũ. Wera andũ nĩ kũpindua. Erwo nĩ ya kũpindua. mũkũrinũ. Ĩĩ, na ndĩrenda kũhĩkana nayo nĩgetha mũmĩmenye, amĩigua kũndũ akamenya ũcio nĩ mũkũrinũ. Ũcio nĩ mũkũrinũ. Ĩĩ. Wow, thank you mũno watoro nĩ ũndũ wa mahinda. Asante. Ngwenda wa paybill yaku nĩ tũgũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra haha uge kiugo kĩa mũico na ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere ingĩhoya akenya othe na andũ othe mũno mũno akĩrĩma, tondũ ndaria cio yothe na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ rĩ, andũ nĩ mahe mũndũ ihinda mamũthikĩrĩrie. Waya ũkorwo nĩ niĩ, tondũ niĩ ndaigua biũ biũ, niĩ ndaigua biũ biũ, niĩ nĩ niĩ.